Nĩ ũkũngũĩri taũni ya Narok thutha wa Gideon Punyua Lemayian gũthurwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atwarithia a nduthi wodi ya taũni ya Narok. Ũhotani ũrĩa araiyũkirie thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama. Punya araiyũkirie ũhotani ũyũ na kura 314, Jonathan Naposo akĩmũrũmĩrĩra na kura 285. Ulikuwa wa haki na ukweli na uwazi. Ningeambia wenzetu wa kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Walisahau ilikuwa ikifika ni wakati yetu ama wakati wangu, faili inasemekana wamesahau na wanarudia kwa ofisi. Kwa hivyo ile jambo imefanya nikose kuamini hizi results ni hizi mafaili kila wakati wanakimbililia, na ile mkakato tuliweka haijafuatiliwa. Kwa hivyo mimi kama Daniel Kaleke tunaenda kotini. Hivyo mimi nakaribisha mtukaribie, tufanye kazi pamoja ili tuipeleke hii sekta ya wanabodaboda mbele pamoja. Oho nĩ orĩtie atwarithia a nduthi kuma kaunti ya Narok matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti mbere na hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Watatumia wanabodaboda wa Narok, manake wakati hiyo ingine walikuwa wanatutumia, wakishapata vyeo wanatuacha tukiwa kwa giza. Raundi hii sisi tukiwa na bodaboda wa Narok tutashikana ili tuache kutumiwa na wanasiasa, na tutasonga mbele pamoja tukiweza kujiheshimu sisi wenyewe, na tusikubali kuja kupewa mareflector za shilingi 200 msimu huu wa siasa. Wacha tujifanyie kazi. Wakati wa siasa ukifika, pia tuvotie wale viongozi tunajua watakuja kuangalia masilahi ya wanabiashara wote katika mji huu. Hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩa atwarithia a nduthi, maabithaa a borithi nĩ maragacĩrithirie ũgitĩri na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.